Akenya magĩthiaga na mbere na kũmĩrĩria mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mũgithi Cardi B, ũrĩa ũtigĩtwo nĩ kahũni gake karĩa karathomagĩra cukuru ũyũ wa Chavakali High, ũrĩa mbathi yake ĩrakuruhanire na mũtino na ũragĩkorwo ũkĩoya mũtũrĩre wa kahũni gaka gake, nĩ makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndeto cia mekĩra nginyagia kĩeha makĩria. Popularly known as Cardi B nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi, na Akenya nĩ makorirwo makĩnyitwo nĩ maithori na kĩeha kĩingĩ rĩrĩa magĩkorirwo makĩla ndeto ici cikĩgiĩ Joseph Manduli, 17 years, mũrutwo wa cukuru ũyũ wa Chavakali High, ũrĩa nĩ mwanake wa mũini ũyũ. Na kĩndũ gĩtũmĩte Akenya makorwo makĩihũrwo nĩ maithori makĩria o rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũmĩrĩria mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mũgithi nĩ rĩrĩa makorwo magĩkinya page-inĩ yake ya Facebook, rĩrĩa makũmũtũmagĩra ndũmĩrĩri cia pole na magĩkorwo makĩona ndũmĩrĩri arandĩkĩte ndukũ 6 before situation ĩno ya muoyo wa kahũni gake gũkorwo gĩkinya mũthia, harĩa arakoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa Akenya aingĩ makorwo makiuga nĩ ta arakĩrĩ na instincts cia kũmwĩra atĩ kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Cardi B akorirwo akĩandĩka on her Facebook page ndukũ 6 to now us learning that the boy that passed kũhĩtũkĩra mũtino ũyũ mũru wa barabara kararĩ kahũni gake, na arakoretwo akĩandĩka akiuga, "Do we talk to the boy child enough? It's very sad that we are burying them very young." Cardi B ndukũ icio 6 hĩtũku nĩ aronekete gũkorwo arĩ worried nĩ ũrĩa society ĩra treat the boy child, na akiuga atĩ most of the time we are burying our sons very young nĩ kwaga kũheo attention. Arĩa maronekanĩte ta mara understand gĩtũmi gĩake kwandĩka ũguo makiuga she was touched by the passing ya TikToker very famous ũgwĩtwo Brian Chira just a few days later. Sadness has shifted on her end, na rĩrĩa mwanake wake arakĩrĩ ho ararĩ na mwĩhoko atĩ society nĩ gũkorwo ĩkĩhe boy child more attention, at least tũtige gũkorwo tũkĩbury our sons at a very early age, but things have turned otherwise, na nĩkĩo Akenya magĩkorwo makĩnyitwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa magĩkorwo makĩlearn of ndũmĩrĩri ĩno very touching kuma kũrĩ mũini ũyũ just a few days before her son's passing. Ndigũkorwo ngĩtenderithia ndeto ĩno makĩria, ngũmĩkinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tũcemanie in our next one.